MP ukona ma MP maige bunge tondu na mari kuri nditha ici ni aingi muno koguo guti handu twabatara kuongererwo a bunge koguo maundu maria matari mega maigwo kando maria mega matwarwo bunge mahatukio ndio kora twikire riu mwana to ni muciari riu akurerwo ro uguo igoti ria hitukia utiri undu ugagucoka na thutha no ri arega riu maundu mothe mekuria akorwo apio ona gutuka Raila Odinga agitetera itua riu kuria mwena wa Mambatha ni akorirwo akiuga ati okorwo ni giturwa kia prime minister kirakorwo mundu rokunengererio giturwa giki akorwo ari kuria thiini wa bunge ta mubunge okorwo ni giturwa kia minister thiini wa ministry itiganite ministers no marirutagwo ro kuria kwa thiini wa bunge na akorwo agitetera ikinya riu na njira nene tukuona uria maundu magukwo magikiyumiria nake mutongoria bururi roho ni arakorirwo agikiuga ati ndagukorwo agitikira undu na umwe umurigiriria gukorwo akihingia akioneki giake kuri a Kenya kana ciraniro iria akorirwo akirira a Kenya na arakiugire be ni hotorete gutigirira ati ciraniro iria akorirwo agikwirira ni ciakorwo igikinyanira na arakorwo agikiyumiriria andu a Mombatha akorirwo agikimera ati matigakorwo ni magukorwo magithii na mbere guteithika na title deeds na no mathire magikuaga ngombo to makiru makiheo title nyingi kuma 2,100 na arakorwo agikimera matigakorwo magithii migunda ya thirikari kana migunda ya andu kiumbe no wega kugweta kaundu iguru rigie akioneki kia mutongoria wa bururi turona mutongoria wa bururi ndari areka nginya uteti uri ukoretwo ugithie na mbere ukorwo ukimurigiriria ukorwo agithie na mbere na kuhingura tafarira cio thi wa na mbere ni mani president Uhuru Kenyatta ni ageretie tondu ni ona gugithiaga na uteti uri uri kuori no aheana title deed na niguisha ni president uri aheanite title deed nyingi muno kuma Kenya abia wi yathi afu tukona nginya mabarabara ni ahota gwaka mabarabara muno koguo ona siasa ya ciriho kati yake na deputy president kati ya deputy president na Raila Odinga ni agerete ukorwo akihinga matu make akaga kuigwa ona igwa kuingira gukuri cikaumira guku kungi koguo ni agerete kuruta wira ona oko kuri ona mathina haha na haria ma mikombo ya mbeca na corruption tondu ona ni igwa ni akiuga kwina ungumania muingi muno no handu ha ku delivery no tuge ni ageretie maundu ma barabara kwena title deeds na maundu macio ndakwira mama cari na kahua maundu ma mahutagia murimi wa Mount Kenya. Thank you. Tugithina mbere na kumurika maundu matiganite ona no ike muha waku kwitukira Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni Kameme TV Kenya, thiini wa Facebook yakwa ni Maina Kiumo. Tugithina na mbere na gukiaraniria tukimurika maria mekereirwo urito thiini wa gatheti-ini cito no wega ngumenyithia ati Jinlad Housing Development Company Limited ni maragwitira broti cia kirima mbogo iria magwithitie thogora na njira nene broti cia 50 by 100 ni kwambiriria 150 niguo kuria mwena wa Gikumari hakuhi na Kamakis ni kwambiriria 190 muru mutara kwa Rwamburi ni 450 broti ici ciothe cikundu gukurite kwina mai kwina thitima na varani njega muno makiria Jina ni manyitanite na Bengi ya Equity gutigirira ati ni makuri na mubango wa mwanya wa gutigirira ati no urihe 8,000 oro mweri kwa ihinda ria miaka 3 uguo ni ati ndugukorwo gitindikwo na njira nene na warikia kuriho nengererio taito na urio hau no tarikitie no unetikirio guthie na mbere na gukuria mugunda waku araniria na umuthi kuhitukira 0742 81 90 00 0742 81 90 00 kana 0724 252828 0724 wavisha kuria Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana githrekia 44 hari iguru wa Lexo Petrol Station Millennium Building. Jinlad Housing Development Company Limited where plot are affordable arania na Jinlad na nigetho kroke gwatira broti cia thogora muruboye na njira nene muno makiria 10,000 kuri andu 10 a mbere 60 na 101 ni mbeca iria ndina cio rucini rwa umuthi thia thiini wa thimu-ini yaku paybill 429393 account ni mwandika kiugo jaza utume ciringi 100 nigukunengereria ciringi 60 na no wihotanire ciringi 100 thia thiini wa thimu-ini yaku M-Pesa paybill number 429393 account ni mwandika kiugo jaza utume 100 nigukuna ciringi 60 kana ciringi 100 rucini rwa muthi andu 10 a mbere no marathie na mbere na gutumirwo mundu ngiri thiini wa thimu-ini yake tugithi na mbere ntugo tukunengereria mbeca icio kahinda gatakiri coho ndona andu makindirikania muthi dina kimagweta na no wega ni tondu nonsizi ne ukorwe haha na ne ukorwe gitutambura kana gitambura mundu wothe uri okiri thiini wa
nenda-inĩ ndikĩriganĩirwo tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation tũmũrĩke marĩa mangĩ mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene na ndĩrona no ũhoro wĩgiĩ acirithania arĩa makorirwo magĩikio ngono na gũkorwo magĩtwarwo nginya kũrĩa kwa wabici cia DCI kũrĩa marakorirwo magĩkĩhũngwo mahũri. Ũyũ nĩ mũcirithania Aggrey Muchelule o ũndũ ũmwe na Juma Titebwe na arĩa marakorirwo magĩkinyio thĩinĩ wa kũrĩa kana wabici cia DCI nĩ marakorwo makĩhũngwo mahũri kumana na mateta ma ngukumio o ũndũ ũmwe na kwĩgwatĩrwo kwa mũgũnda na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto. Titebwe nĩ njũĩ ndũriganĩirwo nĩ ũmwe wa arĩa makĩrĩ mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ya gĩthũrimaga acirithania arĩa marameragĩria mata gĩturwa kĩa mũcirithania mũnene kĩrĩa kĩrakorirwo gĩkĩiyũkio nĩ mũcirithania Martha Koome. Titebwe nĩ ũmwe wa arĩa mekinyĩtie hau na gũkiuga atĩ we no wende gũkorwo agĩtuo mũcirithania mũnene akĩrehe mogarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rwa ũcirithania. Nĩ twaria icio na reke twambe tũhũgĩre riboti ĩngĩ kũrĩa ngathĩti ya Daily Nation ĩrakiuga ũngĩthiũrwo hau harĩa karatathi gau ka mbere harĩa kĩenda mũico-inĩ nĩ ũkuona mũnini wa president agĩcoretwo mbica hau na kũragĩtuĩka atĩ atindĩkĩte NASA nginya harĩa gakona-inĩ. Kũratuĩka mũnini wa president William Ruto atindĩkĩte NASA nginya rĩu nĩ moete moko igũrũ na rĩu NASA arĩa makĩũmbĩte ngwatanĩro ya NASA ũrĩa nĩ hamwe na Musalia Mudavadi wa ANC, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Moses Wetangula na gũtuĩka gwake nĩ gwakanu gũtiramenyeka nũ ũkũhoria. Rĩu nĩ magĩcemanĩtie kana nĩ magũkorwo makĩgĩa na gĩikaro kĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ kwarĩrĩria ũrĩa mekũnina NASA na nĩgetha mathi mathondeke One Kenya Alliance. Kũratuĩka ĩno nĩ njaro kana nĩ ũgĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo nĩ Deputy President. Deputy President no nginya umwire congratulations tondu muthuri ucio ena kauge kega muno na andu nginya rĩa nao arĩa mamũteithia gwĩka campaign mena nĩ andũ merutĩire biũ merutĩire na muthenya no tuko gũthiĩ kwarĩria andũ ũngĩoya andũ amareke Deputy President na mamũrũmĩra thutha nĩ ahecimiwa mena maigwe kana nĩ andũ macinani na merutĩire othe mangĩhota tondu nĩonire nginya kũrĩa Kĩamba nginya ũtukũ marĩ okuo mũtĩ kũndũ mathiaga karĩrĩnja mandũ ake makĩmũtiga ayake marĩ okuo na matiathire handũ magĩteithia kũrĩa cirĩrĩkia gũikio na nĩ ahotete gũthiĩ akarĩria yuthi mbeũ njĩthĩ akamera maũndũ ma bottom up approach maũndũ ma hustler nation na kĩndũ kĩmwe Deputy President areka ararĩria andũ na lugha ĩrĩa maranyita tondu thaa ici ũngĩthiĩ ũgwarathia kera ũngĩthiĩ thaa ici gĩcagi wĩre mũtumia nĩ tũgũgwakĩra kabakara nĩgetha ũhotage kwendia nyeni ciaku ũcio mũtumia nĩ akũmenya ũrĩa ũramwĩra no thaa ici wathiĩ kũmwĩra ũhoro wa blue economy nĩ akũrigwo ũrĩa ũramwĩra mũno koguo rĩu Deputy President nĩ mũjanja mũno ta gathungura ũguo athiĩ he andũ a boda boda akamwĩra rĩu we no gũteithie boda boda ĩno yaku yathie na mbere ũkagũra boda boda ĩngĩ wagũra boda boda ũgathiĩ ningĩ ũkagũra ga taxi koguo mũndũ ũcio nĩ arona ũrĩa arerwo na akona nĩma wathiĩ kwĩ andũ mendagia nguo Gĩkomba ũkamera ici nguo na iratũ tũkũmũthondeka thoko ĩno yanyu mwendia nguo ici nĩ iratũ rĩu no ũrendagia ũrehaga mbĩrũ gũkũ handũ wa kwendagia kĩratũ kĩmwe mũndũ ũcio rĩu nĩ aranyita ũrĩa arerwo no hingo athiĩ ambia kũmera ũhoro wa treasury anga Kenya nĩ yabatara 3.2 billion ya treasury maũndũ make icio nĩ maũndũ mũno matanyitaga mũno koguo no nginya ũthiĩ ũmarĩrie lugha ĩrĩa maranyita mbeũ njĩthĩ wamera ũhoro wa hurubarũ nĩ amenya hurubarũ no ĩmũteithie gũthiĩ kwendia igua no ahote kũiga igua ciake hau hurubarũ-inĩ na athiĩ one kĩndũ ciringi yake wathiĩ ũhoro wamwĩra mũndũ ũhoro nĩ ũkũrehe kanyamũ gakũruga tũmatumbĩ wendagirie mũndũ ũkonaga profit koguo nĩ ahotete kũnyita meciria ma andũ na akahota kũmarĩria na lugha ĩrĩa maranyita koguo aya opponent yake no nginya rĩu tondũ thaa ici andũ magaikia kura 2022 nĩ anake na irĩtwa nini mũndũ waciarirwo 2000 nĩ akwa agĩikia kura mũndũ waciarirwo 2003 nĩ akwa agĩikia kura rĩu mũndũ ũcio wathiĩ kũmwĩra atĩ angĩhoro wa Raila nĩ arũĩrĩire angĩhoro Raila nĩ arũĩrĩire multipartyism akaniohirwo gũtirĩ kĩndũ aranyita handũ ta hau rĩu no nginya ũcenjie approach ĩyo wambia kũmwĩra atĩ Musalia Mudavadi atĩ arĩ finance minister hingo ya Moi agagĩteithia atĩ kũrehe maũndũ ma Golden Bag makĩmenyekana ũcio mũndũ mwanake kamwĩtwo ti ũndũ tocio aranyita rĩu no nginya moke na approach njerũ tondũ maũndũ macio nĩ maũndũ mahatĩkirwo nĩ muda na igũrũ Deputy President areka maũndũ mathiĩ na mbere thaa ici youth maũndũ marenda rĩ nĩ maramera ĩni thengio nĩ ngwendete ona nĩ kũratuĩka nĩ aroneka nĩwe nĩ akoretwo agĩtindĩka nginya atongoria a kĩũteti na gũkorwo akĩmera mũranyita na inyuĩ nĩgetha mũnine niĩ na nginya gũtirĩ mũkoretwo mũkĩhũranĩra ũtongoria na nginya gũtirĩ ona ũmwe wanyu
uretikira gutigira uri ungi agakorwo ringi akimamurikana nginya uyo ukoneka tari njira nayo yake uteti gukorwo ringi agithoga atongoria nigetha merugamie tarumeki na kwirugamia kwao mari undu kiumbe kuratuika kwina ugwati ni tondu muthuri no amainukie rucini no amainukie rucini kwanja mangia gukorwo me hamwe tondu thaici ni urona NASA maruga ati tondu ucio uronaga Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka matienda maundu ma Raila ona riu Gideon Moi na wetagwa ni matari na maundu maingi no Kalonzo na Musalia Mudavadi matienda maundu ma Raila na One Kenya Alliance iyo mari aguo mariana mangiria te go face Ruto mahana uguo mariana makainuka kiroko tene bogacitana ho hakirigiti makao mainukite no nginya mabata Raila Odinga nigetha monanie ta menoritu no tondu urona NASA gugithia ati kwina mugukano tondu ngikona andu hena ndogo menya hena mwaki na ona kigangiki kigoka gikwire nguo ni ndwaru ri no mendu ngikira ati aca tondu ndutukorwo nakio kuu maini koguo kumenya hau hena mwaki kwina go kuu NASA no magoka matwire no mangia kunyitana makainuka kiroko tene iria rigetwarwo ndi makao mainukite ikumine aya thank you oni wakudi ni uriko turathie na mbere na kumurika cia magatheti iria ciikirirwo ritu na ihithanitio na njira nene na tukorwo tugikimurika thiini wa gatheti ya The Standard mari namo mekirirwo ritu na njira nene ici ciegie acirithania eri ni ndereti tuguthie na mbere na gukimemurika na njira ndaya tuthie thiini wa gatheti ya The Standard na kiria gikirirwo ritu muno makiria no uhoro ucio wigie acirithania acio eri na aria marakorirwo magigeikio ngono na gukorwo magigitwarwo nginya kuria kwa DCI andu amwe maroiga uhoro wigie ruhonge rwa acirithania ni rwaingirirwo ngwiciria acirithania matikiagirwo guthitangwo ona ukiuga gukiria andu mari iguru matake urauga andu gutire mundu iguru wa watho ri kuroneka acirithania wota makoma iguru wa watho hanini we ni makwa ni gwitwo metwaga mari iguru wa watho no matikoragwo iguru wa watho tondu ungika mahitia kana nginya tondu ndironia nginya kuria South Africa former president wa South Africa Jacob Zuma nginya mundu warwereire nigetha apartheid ithire South Africa thaici ari njera anyititwo ko former president no anyitwo ri weta jaji korwo na ta wiu ko utie mundu ati ugate we iguru wa watho oko ni wete heto unyitwo oko we na ukumania ikire gituma gataru kwina inegene rinene ringi muno rirathie na mbere toigwa cirithania ni marakorirwo magikihungwo mahuri na he mucirithania twirega kuigwa nake anairwo milioni 200 athi guthuthurio akiritaya koguo ti kuga ona ati ni atheru muno makiria tutiigwo ko tukinegera hinde iria marathi gukorwo makigere ko kabiro tutiage gukorwo tukinegena tondu utia ati mundu ati utangio heheto kana utangika mahitia jaji acio ni tuiguaga hiko ya nginya hiko ya campaign ni iguaga ati athire maronekania na mundu ura ina cira aitwo kanyamu kanini atwo cira ya gutagiriire koguo nao ni andu na no gutie mundu tangika mahitia koguo no makorwo na tamaa tondu no mende guikara maisha mega koguo hiko ahero kanyamu kanini muheshimiwa kana mundu ura ina cira noe ko ndahete wira wake gitio no kona hete wira wake gitio ndangioya na niguo majaja nikiona nginya magithie gwikucoa ni moyaga Biblia makauga ni moko mari andu ama no ona tukiona nginya waici mwingi makioya Biblia makauga ni mawika maundu mega na tuonaga no manyitikaga na corruption ndie kana ni mamiga gore yagirire nega ta mamiga ruranagia uguo nigetha ndikana matuire cira tondu ni ingi muno makiria magithiete mugaru na mwihitwo ria makirite mehitaga no macoka oria maugaga magaika directly opposite aya thank you muno makiria horo wigie gutukanirwo na iretwo headache nigetha gathago kiria kigomeire mundu gwitwo Raila Odinga Kalonzo Musyoka Gideon Moi na Musalia Mudavadi na William Ruto ari haha iguru rigie guthondeka gwa coalition kana muungano uria kumatwara thiini wa githurano mwaka wa 2022 Jubilee kuragituika ni kuretwo ina miario na mundu gwitwo ODM nigetha makorwo magikenyitanira na ke mundu gwitwo One Kenya Alliance no bara kuria makiuga makorwo makiuma thiini wa NASA na riu mena miario yoria magukorwo magikiuma thiini wa NASA ona gutuika ona makiuma gari no matigeire Raila Odinga karango ga kuingira thiini wa okwa Kenya na maroiga batani uke wi mundu kiumba winyihie ta ithwe na nigetha tuko tuhana ta tuiganaine no ni twakirwo ha Raila atari ho thiini wa coalition iyo ni mai marahura na ndire okay tuthi thiini wa gatheti ya The Star gatheti ya The Star iroiga atirire Moses Kuria ni kitio ja wa kiama giake na ona Ruto kure gwake kwina mbara no Musa araugire we ndaraingira thiini wa UDA ona thutha wa arumiriri amwe
gukorwo a UDA kana munini wa president gukorwo makimutindikiriria akorwo akiingira thiini wa UDA githi karatathi ga gatandatu ndeto ici ni itambitio na njira nene cia uria Moses Kuria mubunge wa kuria Gatundu ya muhuro arakorirwo kana arathie na araga giti giki kana kiama giki na kiri andu makoretwo makiuga ni giake giki kia People's Empowerment Party na kuragituika riu ene kiamari ni magite kuiguithania na Kuria iguru ye maundu matiganite na Kuria riu kuratuika mahenya-ini ma gukorwo akiregister kiama na kiria arenda gwita chama cha kazi riu tume thiini wa PP tuke riu kiama kingi kieru gia chama cha kazi niki gitumi ni tondu riu kuragituika kiama giki kia PP kia gukorwo gikiyukio ni mundu umwe mutongoria umwe uri urenda giturwa gia utongoria kuma kuria mwena wa Western Kenya na kuragituika riu Kuria na muhoitoro no ni araregire guthie UDA na araugire gutiri ugwati wiho ta andu gukorwo magithie thiini wa kiama kia UDA ni tondu matikona kindu gia kunegotiate nakio na William Ruto mwaka wa 2022 ona gwithiaga u ni amenya nakio kiama kia UDA ni gikoretwo kina ngahiha ni tondu riu uria wakiri mwene ndakwira aretwo Nuru kana Nuhu ni athiite igo kiria gwi kamitiria korwo itwithania macira ma ciama tribunal ya gutwithania nditimurano na ngucanio ya ciama akienda gucokerio giti giake na akiuga muthama ni omoire kiama giake mugaru na watho muthama ni agiteteire na kuga ni Jubilee iratuka gutwagangia ati kindu kingi ondu mothe no Jubilee okay uhoro wigie Kuria na kuragituika nake William Ruto ahota kwena ihinda irito muno makiria gukorwo akiendia Central ni tondu atongoria othe Central na arĩa munyitaga mbaru ni metikirite ni turanyita William Ruto mbaru no tutingeni na ciama citu akiandikithia giake na ni marandikithia ciao na Kuria kama niko kau ni mubunge wa Gatundu South gwitwo Moses Kuria ni ndiamunga mukono 100% ugwo arauga tondu ebungwe maina wake humo maundu ma siasa makome maritu higwa Uhuru mokire hamwe na Ruto ndungiugia ni mangiokire kuhitania tondu mahanaga endu eri nona higwa athie uhokaietu uria muko mwendeine thiku cia mbere mahana andu mendeine biu murage muvie ko kiatwikire mbete ni uria mendeire mondeka mekagira nguo cihanaine ta cihanaine uria ndonaga me wendu ni mako mahana na riu none agwagithire tondu mwe ni nginya andu mahikane matoka magatigana tutingimenya gugathie koguo Moses Kuria ruga nima tondu riu ungiona mundu ena kagui gake kaihitari ndaga kanyama koguo hebu tuthie hari hitaine tutiarega kuunga mukono William Ruto no tugithie hari kiama kiu giake akona kiama giake na ithu atongoria a Mount Kenya na ithu ingiri tukona kiama gitu nigetha ona tungigathie haya tuhitanie tukuga ati twina kama gitu ki kando tondu riu haria hingo twatuika haya twi haria ri ati tuige UDA ithuothe ri iko gigathie ka undu tuikionja toria uronire raihi deputy president ni ikitio nja tugathie ku tondu ko kwe rejo thaici deputy president auga kabatange kireke kabatange una ngeke magiake kia URP tondu ko matiokire hama magiform Jubilee thaici nyange uga ati ndina URP yakwa ona twatigana ndina kiama ki koguo Moses Kuria gwara ni gukwagiriirwo ithe ta Mount Kenya ni tuga support Ruto ya maenda ukamu support na tutie na thina nake no tugithie haria tuthie na urito witu nigetha ona tugithie ku negotiate ri tuge ati ithu twina kiama gitu twina andu afuasi itu twina kura ici citu riu nawe ri oria hingo moki hamwe na Uhuru ukuheo thirikari nuthu ukuheo giki na giki bunge ukuhe ite ici ona ithu atwe atiriri twamuhe kura ici citu ndene cio nyingi ri ugatuhe ki ugatuhe ministry cigana weka maundu ma kahua ugatuhe mbeca atia maundu mairia ugatwikira atia maundu ma kahua maundu mothe atwirire uria erirwo nigetha tugiuka hatuko twiki twi thirikari imwe thank you muno makiria tutigota guthie na mbere tondu wa mahinda riwa ritigetagirira muthamaki gukunengenda gikemwe nigetha ukorwo ugitugira uhoro na ugitwe kiugo kia muthenya wa umuthi no tukuona na mahinda mange kwa hinya wa mwathani ni thangi muno ni kunjita haha na nguga ni wega muno maina kiu na kameme ni kuheaga mbeu njithi kanya ga guka kwari haha tondu ithe mbeu njithi ni ithu ingi ithu tunyiteire bururi uyu wa guku Kenya na ngwenda kwira mbeu njithi uyu na mbe mena kimoni moni ati kwi mundu ugire each generation has its own purpose in this earth it is up to them to fulfill or betray that mission koguo the generation ino ya youth tumenye itumi gitu ya gukorwo guku thi ni kiriku ko yuthi haingo ya mau wa Dedan Kimathi bakiingata muthungu hingo gioka hingo ya Matiba makurira multipartyism hingo ya Kibaki makehe maundu ma economy koguo yuthi no ya ndagika no tumenye kana ni ungumania tugukorwo tukirwa naguo
kana nĩ ũgabira na thirikari ĩmenyerere mbeũ njĩthĩ ĩtũroretwo ũrĩa karia gako karoretwo karĩ riko tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyitĩte bũrũri ũyũ witũ na mũhota gũcamũka mũitĩke tondũ gũcamũka tũitĩke Thank you mũno makĩria ũcio nĩ gĩcũkĩ werũ nĩ njamba njĩthĩ kuma kũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ auga gatũra kau getagwo atĩa ikiranĩro kuma kũrĩa ikiranĩro wadi ya Rũgĩ kũrĩa Rũgĩ nĩ wega mũno makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ njũkĩ ndĩciũkĩte oro wega no matigũkiranĩra matikiranagĩra nĩ tũthiĩ kũrĩa kwa Edinburgh College of Medical and Health Science Animal Health Business and Technical Studies one thukuru wa kĩrĩu no rĩ kũrĩa taũni ya Mũrang'a Edinburgh College wĩ kũndũ kwega kũhoreru gwa gũthomera mena library na lab cia kĩrĩu na hostels ciekuo Edinburgh nĩ manĩrĩire intake ya harĩ kothi itiganĩte cia diploma na certificate thĩinĩ wa clinical medicine and surgery diploma in nursing medical laboratory science catering and accommodation hospitality management tourism travel and business studies journalism and media studies aviation gatagatĩ ga kothi ingĩ nyingĩ diploma thĩinĩ wa health science ũrabatara gũkorwo wĩna discipline kothi icio ingĩ ũrabatara gũkorwo wĩna C- na certificate ũrabatara gũkorwo wĩna discipline kothi cia moko wĩna D gũcoka thĩ gũtirĩ kothi ũtangĩka wambĩrĩrio harĩa thĩ ũthiĩ wambatĩrĩtie oro kahora intake no ĩrathiĩ na mbere ndũkĩanĩrie nao kũhĩtũkĩra 0711 607 607 0711 607 607 kana ũmakore kũrĩa taũni ya Mũrang'a kũng'ethanĩra na Mũrang'a University wa maithori tũĩ ti wa rũthiomi ũthiĩ wĩonere maragĩkũmenyithia atĩ marĩhi nĩ mahũthũ na no ũrĩe o kahora aya nĩ Edinburgh College breaking barriers gĩcokereria no tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ jazz kwa ihinda rĩrĩ twambe tũrũge ithaa nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra na ageni ithaa rĩu rĩngĩ tũkorwo tũgĩkĩũrania maũndũ maikarĩte atĩa gũkorwo kũnengeria jaza thĩinĩ wa jazz ciringi 60 na ciringi 100 twĩkĩrie tũracoka Ũrerorera Kameme TV. Nĩ ũkarĩaga maciaro